Na nĩ ngwenda kuongerera o kaũndũ kangĩ. Nĩguo. Atĩ ti itherũ kũna nĩ ndonire rĩrĩa twekĩra imenyithia cia kuga atĩ Njogu wa Njoroge nĩ aroka kũrĩ marauga ĩ ndarathire wĩra wa thirikari. Njogu wa Njoroge ũrĩa nĩ mũmemerekia wĩ gatũ mũno gũkũ thĩinĩ wa bũrũri, kahinda gatarĩ gathiangu nĩ twakorirwo tũkĩona akĩheo wĩra nĩ Kenya Film Classification Board eta chairperson. Na wĩra ũyũ agĩkorirwo akĩheo mweri wa ĩrĩ mwaka ũyũ tũrĩ nĩ CS wa Youth Affairs, Sports and Arts ũrĩa ũĩkaine ta Ababu Namwamba. Na thikũ citarĩ thiangu Njogu nĩ arakorirwo akĩanĩrĩra na kuonania atĩ nĩ aracokereria thĩinĩ wa rĩndiũ na kũmemerekia rĩndiũ-inĩ ĩmwe ĩrĩa yũĩkaine ta Muoroto FM. Ũndũ ũrĩa ũratigire Wakenya mena ciũria nyingĩ kwĩyũria kana nĩ wĩra aratigire kũrĩa kwa KFCB kana nĩkĩ kũrathiĩ na mbere. Na rĩu Njogu wa Njoroge nĩ arĩkĩtie gũtheria ndeto ici na gũkorwo akĩerethera akenya mũsimamo wake thĩinĩ wa rĩndiũ na thĩinĩ wa KFCB. Na nĩ augĩte ona angĩgatuĩka e mũtongoria wa bũrũri ta president, ndakeyagagĩra mathaa merĩ ma gũthiĩ kũmemerekia. Tondũ ũmemerekia wĩ thĩinĩ wa thakame yake na nĩ ũndũ ũrĩa akoragwo endete mũno. Na ũũ nĩguo aragĩkorirwo akiuga. Wa mbere reke njokerie Ngai ngatho. Nĩguo. Tondũ kĩrĩkanĩro nĩ kiugaga there is time for everything. Kũrĩ o ũndũ na ihinda rĩaguo. Na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho mũthenya wa ũmũthĩ atĩ kahinda-inĩ gaka maitũ Nyawĩra arĩ kũrĩa Karĩma Mũtiume nĩ arathikĩrĩria Njogu wa Njoroge. Ndakwĩra. Mũndũ wĩ kũrĩa Lamu araigua Njogu wa Njoroge. Mũndũ wĩ Nyĩrĩ, mũndũ wĩ Kĩrĩnyaga, mũndũ wĩ Mĩrũ, mũndũ wĩ Laikipia, kaunti ciothe tondũ tũgũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wothe. Nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ kũhe mweke ũngĩ mwerũ wa gũka. Tondũ Kissinger bũrũri ũyũ tũraikara ti itherũ kũna gũtiramenyekana nũ ũraria ũhoro wa ma na nũ ũrahenania. Mũndũ aragucia na hake. Na noguo nyota ũrĩa Akenya marĩ naguo. Wa kwenda kũmenya ũma wa ndeto. Tũtigĩtie mĩeri ĩigana ũna tũnine mwaka kuma tweka gĩthurano. Na nĩ kũrĩ ngoro ciakeneire ũhotani ũcio mũno. Na nĩ kũrĩ ngoro itarĩ ciahona nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekĩkire. Na thĩinĩ wa ũteti Kissinger, gũkoragwo kũrĩ kũgucania, kũgucania, o ũkĩenda kũgucia andũ mwena waku. Ona angĩkorwo nawe nĩ wagĩire andũ, no ũrenda kũgucia angĩ makĩria mwena waku. Nawe angĩkorwo kũrĩ andũ magũtigire, nĩ ũkũruta mahinya maku mothe gũtigĩrĩra atĩ nĩ waruta andũ kũrĩa mathire, macoke kũrĩa mwarĩ nao. Na hau nĩho ũhoro wa ma ũragĩra, ũma ũkaga. Na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho atĩ nĩ aranengera mweke ũngĩ wa gũka thĩinĩ wa ceceni ya redio kwaria ũrĩa ũma ũhana. Ona angĩkorwo nĩ ũma ũgũtura andũ, angĩkorwo nĩ ũma ũgũkorwo ũgĩkenia amwe, na ũkorwo ũkĩrakaria amwe. Reke ũma tũkorwo tũkĩhe athikĩrĩria aitũ na amemba a mũciĩ ũyũ wa Muoroto FM. Na nĩkĩo tũroiga the truthful men. Men. Na nĩ ngwenda kuongerera kaũndũ kangĩ atĩ ti itherũ kũna nĩ ndonire rĩrĩa twekĩra imenyithia cia kuga atĩ Njogu wa Njoroge nĩ aroka kũrĩ marauga ĩ ndarathire wĩra wa thirikari, ndĩrĩ o chairman. In fact nĩ ũrona ndĩna tai, in fact ndĩna special board meeting. Wauma haha. Ndauma. In fact ona nguma nguthũkĩte special board meeting ya Kenya Film Classification Board, nĩ niĩ chairperson kana mũikarĩri gĩtĩ. Na wĩra mũnene ũrĩa tũraruta nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ twarora ũhoro wĩgiĩ tabarĩra iria ciothe iroka cia thenema kana thĩinĩ wa ceceni cia TV, gũtigĩrĩra atĩ ũndũire witũ nĩ wagacĩra, gũtigĩrĩra nĩ twagitĩra ciana citũ ona kũgerera nginya social media. Koguo o ũgĩkĩra kaũndũ social media-inĩ nĩ ngoragwo ngĩikia Ũkĩona. ngĩikia ka video kau wekĩra social media nĩ njikagia ritho Koguo kuona kana bado ndĩrĩ o mũikarĩri gĩtĩ. No niĩ njugaga atĩrĩ Kissinger, mm ingĩgatuĩka president wa Kenya, no ndĩrĩoyaga thikũ igĩrĩ harĩ wiki Nakuo Ngoka ngamemerekia. Kwĩragwo It's in me. ona mũnjeshi aritayarĩ ndatigaga gũtuĩka mũnjeshi. It's in me, nĩ nyendete ũhoro ũyũ wa ũmemerekia makĩria. Na Ngai witũ aranengera mweke ũyũ wa gũka, ndĩrakora timu nene mũno gũkũ kwa Muoroto nĩgetha tume gĩkĩro kĩu twambatĩre gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. Na nĩ njũĩ tũnyitanĩire na memba a mũciĩ ũyũ wa Muoroto nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ haraihu. Thank you. Thank you.